Hi everyone, hi. Hi, hello. Kahana atia. Karibu sana thĩinĩ wa Baruthi wa Thayũ TV. Ngwĩhoka nĩ mũranyona wega, ndiracinwo nĩ matu, ndĩ mũraihu na ndirenda gũikara thĩ. Mũrĩega by the way, Margaret wa Njiko wĩ mwega? Thank you so much kũrĩ mũndũ wothe ũroka gũkũ gwa Baruthi wa Thayũ TV. Niĩ ndamũcerera mũthenya wa ũmũthĩ, mũthĩ nĩ Saturday gũkũ Kenya. Ndĩrahoka we wĩ Kenya nĩũramenya mũthĩ nĩ Saturday. Hi, ndiĩ ndamũgeithia by the way, na rĩu ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ gũkũ, nĩ ngeithi cia hwaĩ-inĩ cia mĩarahũko. Margaret wa Njiko aroria ndĩkũ. Margaret, kwerwo atĩa Margaret? Geithĩka. Jennifer Wangui thengiũ na kuona, mũndũ gwĩtwo Judy Mweni official. Lois Kamau, hi, habari gani? Yes, ndĩ gũkũ. Njarire gũkũ kũndũ gwĩtagwo Ruiru Saico. Ti haraihu mũno na harĩa tũrakĩire mũndũ gwĩtwo Hiram. In fact mũndũ aingagĩrĩra gwa Kairũ, angĩkorwo nĩ ũĩ gwa Kairũ, hau nĩho ndaingĩrĩra. Na ndoka na haha nĩ wĩ KU campus ĩrĩa ĩ harĩa Ruiru, ndaingĩrĩra na hau thĩinĩ ndoka gũcera na handũ na haha haretwo Ruiru Saico. Kũndũ Murera Saico that is. And of course handũ hetagwo St Linda, hena cukuru wa St Linda ndarone secondary na gũkĩrĩ na primary ya Thome na maũndũ maingĩ mũno makĩrĩria no. Na ndĩramũria ndona kĩndũ kĩega niĩ no gũka ndĩũkaga ngamwĩrĩra ngacoka ngaumagara ngatiga mũndũ nĩ ateithĩka. Na rĩu haha ndũgamĩte hena kĩndũ kĩega na gĩtikĩrĩ na goro, tondũ rĩrĩa ũkĩigua kĩndũ kĩega na kĩna taito no wakĩona nĩ wega makĩria. Pauline, oka, ũgeithie andũ Pauline. Ũgeithie andũ. Yes, nyita microphone ũyũ. Ta geithie andũ. Inyuothe mũrĩega. Marĩtwa njĩtagwo Pauline. Kũraigua guoya. Aca. Pauline amenyerete maũndũ maya. Rĩu nĩ aramaka akarigwo Ngai. Rĩu ngwĩra andũ atĩa. Mũndũ nĩ abangaga agĩũka kwaria. Geithie andũ aya diaspora. Mũrĩega inyuothe. Oguo moigua ndĩtagwo. Wĩrĩria microphone ti ũtigĩra microphone. Ndiĩ ndaria mbere ya andũ nĩ rĩa mbere. So andũ arĩkũ? Gũkũ gũtakĩrĩ na andũ gũkũ nja. Atarakĩmona. Akĩrĩ namba 0 na haha andũ 117. Okay. Pauline ndarĩ arĩa mbere ya andũ aingĩ ũguo. So ũcio nĩwe Pauline, nĩwe mwene kĩa gĩkĩ tũrũgamĩte. Kĩa gĩkĩ nĩ gĩa 40/60 na ndamenyithio by the way haha hakĩrĩ na cia ingĩ nĩ ingĩ ikĩrĩ o haha thutha wakwa cigana ona ta 3 ũguo kana 4. Ũguo to gĩkĩ gĩa Pauline tũkũgũra nĩ tondũ angĩkorwo nawe nĩ ũkwenda kĩa haha. Pauline aramenyithia hena kĩrĩ na cia ingĩ ci haha na no nĩ ngũka kwendia gĩa Pauline. Ndamenyithio hena cia ingĩ 2 3 ci haha ũguo. Na kĩa gĩkĩ gĩa Pauline gĩa 40/60. 40/60 na gĩtikĩrĩ na goro kĩrendio mirioni 2 na ũkĩkĩrora ũguo nĩ ũkuona kĩanguonie haha ũguo ndũgamĩte nona harĩ ũguo he ngari ũguo rĩu haha ũguo hothe nĩho rĩu harĩ na Baruthi ĩno. Ndĩrenda gũkuonia gũkũ ũrĩa kũhana nĩ kũndũ gũgĩakĩtwo. Ũngĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ ũringe kĩanguonie na thutha wakwa. Ũngĩringa na thutha wakwa nĩ ũkuona kũrĩa nĩ Ruiru Gĩtambaya. Haya haha hakĩrĩ na nyũmba irakwo nĩ ũkuona ĩno nĩ flat irakwo, ĩno nĩ nyũmba ya mũndũ irakwo. Rĩu nĩ kũndũ gũthaka we. Rĩu ndĩrakĩona ta rĩu ũrĩa nĩ mũndũ aingĩra gwake ngĩti-inĩ. Ũrĩa no nginya nĩ atheka nĩ gũkena. Ndarĩ onekana kamera-inĩ nĩ rĩa mbere. Rĩu ũcio nĩ hĩndĩ araingĩra gwake. Aya nĩ andũ makĩte ĩno nĩ maconĩtie haha mbere. Aya nĩ angĩ makĩte haha kwĩna thitima, maĩ mekuo. Na nyuma na haha my friend. Ũkoragwo kũrĩa kĩndia ũtangatha ikaraga kũ. No akĩte na haha ndigũkwĩra nũ nĩkuo nyuma. No nĩ njũĩ nĩ arerorera tondũ nĩ ndakĩmwĩra. Na actually ndikũmenyaga tũroka hakuhĩ nake tondũ nĩho akĩte. Hena nyũmba thaka mũno ciĩna haha. Ndiĩ kana Pauline
terekera ndagĩka 2 ũguo haha ũguo ndĩmonie na haha rũgongo nĩgetha mamenye kũrĩa tũrĩ, so walk with me nĩgetha nguonie we rũgama hau Pauline, nguonie na haha ũguo ũrĩa hana nĩgetha ũmenye ndakũrehe kwa ndonga. Yes, ngũmoimĩrie na haha rũgongo, nyendaga gũkwĩra kĩndũ kĩronekana, ngũmoimĩrie na haha rũgongo hanini tu kidogo tu ngumoimĩrie. Yes, no ndigũgũtwara kwa mũrata ũcio wakwa, aca ndingĩgũtwara kwa arata akwa, ndingĩtĩkĩra gũgũtwara. Ĩno nĩ nyũmba ĩrĩa ndakwĩra ĩrakwo flat hau, and of course hena maconate ĩrakwo hau mbere. Ũngĩrora ango ĩno rĩ ĩrakwĩra atĩa, nona gũkũ nĩkũ, ngwĩciria nĩ ũrona wega ũgĩka mathabu maku nĩ ũrona gũkũ nĩkũ gũkĩhana ũguo. So rĩu tũraria ũhoro wa haha kĩanda, rĩu njoke thutha, nona harĩa nona ta ndathiĩ makinya maingĩ, haha ti harĩa wĩragwo atĩ by the way nĩ kuma super highway rĩ nĩ kilomita 3.5 kuma super highway, handũ ndoka na ndagĩka I think 10. Yes, so ũguo nĩguo hahana, no ti handũ haingĩ, nĩ handũ ndĩrathiĩ magũrũ na ndirĩ na ihenya, nokorwo ndĩ mũraihu ndĩ na mĩtacũ, no kũringana na waigua ngĩhũma, mũhũmĩre ũcio ti mũnene ũguo ti ndirakinyũkia atĩ na ihenya nĩgetha nguonie nĩ hakuhĩ. Haya, rĩu ngwĩciria nĩ weyonera handũ hau ũrĩa hana. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Pauline, mũgũnda ũyũ twaigua ũrendio 2,000,000 nĩ wau. Twambe tũmenye hau ndũĩ hota ningĩ gũkiuga haha ita haha warĩria andũ aya ũretigĩra. Okay, mũgũnda ũyũ nĩ wa Pauline Gĩchũhĩ na Veronica Gĩchũhĩ. Pauline Gĩchũhĩ nĩwe? Veronica Gĩchũhĩ nũ? Nĩ my sister. Your sister? Na wĩna taito? Wĩna taito. Taito tũtingĩtĩki tũtonete. Tondũ ndũĩ taito nĩyo maũndũ mothe, na ndĩrakĩambĩte kũthuthuria na gũgĩtigĩrĩra wĩna taito na maũndũ marĩa mangĩ mothe mũndũ abataraga. Ĩno nĩ taito. This is a title deed. Ndĩrenda kuoya haha hena marĩtwa mao ũguo twamera, Pauline Nyathĩra Gĩchũhĩ na Veronica Wambui Gĩchũhĩ, na nĩ wakĩoneo nĩ title deed ya Kenya, hii Kenya. Very good. Rĩu rĩ mũndũ ũraigua interested na kũgũra mũgũnda ũyũ na biũ nĩ aramenya nĩ akĩona mũgũnda ũrĩa ũhana kuma harĩa ngari yakwa ĩrũgamĩte gũkũ ũguo, ũcio nĩguo mũgũnda, na nderwo hena ciĩngĩ cikĩrĩ haha ithatũ, ũguo hakorwo he mũndũ ũngĩ ũkwenda nĩ kĩaya gĩtheru kĩa genuine, nona ũrĩa ndakuonia kũhana nĩ kũndũ gũthaka mũno mũno makĩria, na gũtirĩ na issue na hanini, na nĩ ndĩramenya kũrĩ andũ aingĩ mũno manjĩtĩire mĩgũnda yao, no rĩu ndĩthuthuragia o ũmwe ngoka ngakwĩra nawe ũgatua itua ũrĩa ũkwenda. Sawa sawa, rĩu rĩkĩrĩ gũkũ mũndũ ũkwenda Pauline gĩtho hũrĩrwo nĩ thimũ arĩ niĩ, kehũrĩrwo thimũ arĩ niĩ nĩgetha details ciothe angĩenda rĩ nĩ ngũmũhe. So mũndũ kwenda kĩaya gĩkĩ na nĩ igua interested nakĩo no ahũrĩre namba yakwa nĩyo 0798 008 008 0798 008 008. Pauline, he mũndũ ũngĩ ũria atĩrĩrĩ, mũratuire itua rĩa kwendia kĩaya gĩkĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ no menya he mũndũ ũiguaga ũkĩenda hihi kũũria hihi mũreciria kwendia nĩkĩ kĩaya gĩkĩ? Okay, turecirie kwendia kĩaya gĩkĩ tondũ tũrĩ erĩ tũgayane, mũndũ athiaga kũrĩa kũngĩ nakuo. Mũndũ athiaga kũrĩa kũngĩ nakuo. All right. Very good. So rĩu ũguo nĩguo kũhana, we ũraigua wĩ haha nĩ ũgũbatara kĩaya gĩkĩ, njĩra namba nĩyo nĩ ndakũhe 0798 008 008. Magirĩti mũcoki haha rĩu kwanja nĩ wake tũnona majirani nĩa, nona harĩa ndagũtwara o haha rũgongo nona itonga iria ciakĩte ho. So haha hetagwo Murera Saico, ũkũingĩrĩra harĩa gwa Kairũ, waingĩrĩra kũrĩa gwa Kairũ rĩ ũke wĩingĩrĩte na gabarabara kau ũke straight kilomita 3 na kĩndũ nuthu ũguo nĩ ũgũkinya haha ĩtwa St. Leader. St. Leader, ũngĩũria St. Leader nĩ ũgũka nginya ho, nĩ handũ hega. My friend akĩte hau rũgongo, ndigũtinda ngĩkuonia ha my friend, no nĩ hau ngũkuonagia nyũmba icio ciakĩtwo wega akĩte hau, na koguo nĩ handũ hatheru. Kĩaya gĩkĩ gĩtirĩ na ngucanio, kĩna genuine title deed, nĩ kĩaya gĩtheru, mali safi. Njiguaga thikũ ici makiuga mali safi. Rĩu mũndũ ũkwenda rĩ
Baruthi ukwenda ngari ya four wheel ukahota guthie mahiga-ini. By the way, ndu weciria tondu ni tutanganaga na karia gako no kandeithagia ndugagakue uguo we karia kangiheana uhoro kuria kanaranga ri no ni njui ngari njaga ni guka. Yes, turari uhoro wa milioni 2 mundu gwitwo Thuo kiagi kirauma ciringi milioni 2 ndigo cine negotiable tondu ndirenda kuwakaga na kindu ndirerwo kiroima mbeca cigana ona period gitai na maundu maingi ma negotiation na ki nigetha tukahota kuruta wira na njira njega tondu turenda kuruta wira tari na maundu maingi na ngakona kindu kiega nie twarikania nie tukohorana we ugathii ugaka na thengiu muno kuri aria magurire kuria haria twakire Hiram. Ndagwetire tari itheru haria ha Hiram ngira andu kundu kungi guothe ti kugure riu ri gicoka riu nie okugweta uria mundu agwetaga video ni tari itheru ri kumbe andu mari serious. As we speak hatigarite cia igire na already ni search irekwo ni ene nigetha mahote kugura ndirakihoka ni megukoma magikogwa ona ihenya he umwe ndirekira search no cio ngi already ni process ya rathagathaga ya gutuma mbeca na thengio muno ni undu wa kunjihoka ni njuitie andu aingi mehokekete ni njui kwihoka mundu ni process na gutuitwo ria kwihoka mundu no process ingi so ngai witu murathime muno makiri na nie ndikumugwithia kiria giothe nguona kiega ndiambaga gugithuthuria ndona ni kiega riu ngahota kumwira no kindu giothe gitari thataito kana kina ngucanio ndikageria kwihutania nakio tondu ndingenda still kuhakwo ndoro na ndakigua haha hakiri na cia ingi nginya guku gwakitwo actually hakitwo no ni mwaka wacokirio gitiganirio mwena ndigwo nake no arendia so na irakiri njira mbei imwe ciothe inyi muraiga cia mahasira ona cio no kumwethera cia 200,000 200,300 200,400 no giki ni kiega kia mundu ungienda gwaka ndamenyithio nyumba ĩrĩa ũrona haria gĩakwo ĩrakĩrwo kĩo ta gĩkĩ gĩa 40/60 nĩ one bedroom ndaigua ĩrathiĩ 4 so you can imagine nyumba ĩyo no ĩrambata na nĩ ĩgũthiĩ na igũrũ na makĩria so no ũkĩ imagine mũciĩ ũrĩa ũngĩaka tiga rĩu mũciĩ tondũ na mũciĩ ũrĩa ũrona haria ũrĩ 40/60 na koguo nĩ kuga atĩ no wake flat no wake mũciĩ wa gũikara na maũndũ mangĩ maingĩ ũngĩka na cia ici ciĩ gũkũ so yari horo wa milioni 2 akorwo ni ukwenda ni gia 40/60 kiri haha Ruiru Murera Saiso ukuingira haria gwa Kairo kilomita 3.5 kuma hau niho gukora handu ha hega pio. Sweetheart mambo ndakuona mwana uyu gwiciria agakorwo unjeteire nyigire live mwena mundu ta Mathai hatu na ari angi ona mareki hana gutire handu ndimwagaga Aruga etereire ya mahasra team Saudi no gwika guo ni njui andu aria mena ciata icio ni mekunjetira na tombe tucithuthurie tuone ni genuine bas tuhote kuruta wira ni ndahoya mwaka uyu Ngai ahe prot ndakwira ni gukuhe tondu Ngai ni mwehokeku mundu ukwenda Mathai hatu kumbe ndirakugweta na we guku ona we koragwo undwirite uko weteire woneka notification hau iguru so mundu ukwenda Shikothuo thengio mundu ukwenda tuiga ni ciringi milioni 2 Thank you to Lucy Smith anasema umebarikiwa. Thank you so much. Ndramya no mwana gikara mukiona gore kundu guku hana. So ni mwakiona wega ni hau thutha wakwa ni rona ngari na ni kundu kwega we. Uguo mundu kwenda ri ni handu prime ni handu rigwa kilomita 3 kuma super highway na nuthu ri. It is not a joke. That is a prime plot. Na kugwa iko ni ukwenda fio hura namba yo ya 0798008008 0798008008 aruta biashara andu magie migunda andu magie buroti kwina nyumba njereirwo kuria Mulolongo ni jona kuno gukorwo ngithie ikuhi nigetha nyambe thuthurie poroti yo na nyumba na make sure ati kindu kingioka kumomorwo rita nigetha njoke ngwenderie kwina nyumba ingi njeteirwo gakundu ta Gatundu kwina migunda ingi mingi na inyu mutumite suggestion ya migunda iria mukwenda kwenderio please mujitekerie thie ngihutagia o imwe nigetha ngatigirira ati kindu kiria ndirera ni kindu ndathuthuria tondu kindu kiu ni kirabatara mundu ime hari ari ambe athia kione keri thuthurie make sure ni ndona search ya title kindu kiu nyone ni kiega nigetha njoke riu haha nyanirire uguo no njage guthiaga ati hihi uri andu mangiciria ati umuthi ndi guku rucio ndi guku ngi apana ni nditikaga time nigetha ngamba guthuthuria ngacoka tondu ni mwanjihokeire ngagithie ngamwirira na
ngagikuonia wigwa ni ukugura na nunua tunasonga. So 0798 008 008 iyo ni namba yakwa we ukwenda kia gike no thimu kuhurira tubangane transaction yekwo maundu mothe mekwo we onengerwo taito waiga tugutumire na ndio ni iratumwo na nyamu iretwo itagwo ndo inigi irariganira he nyamu iho itumaga marua iraririkana uria itagwo DHL. Yes, ndio ni kwenda matumagira na DHL no kuorganize uge uria gutumwo na kana uge he mundu urenda nengerwe guku waiga nguigire I will still keep it for you na ujihoke tamaka ni gukuigira tondu kiri na njigire andu mari kuria Saudi na nimakijihokire na ngimaigira. So mundu kwenda kia gike tugane 2 million na ni 40 by 60 ndoiga kuma Thika Road ni 3.5 kilometers na riu ni ngiugikienda no kuhurira thimu 0798 008 008 008 na twakuonia title deed we woka tha ici video no wona twariki ni kuona title hau na maundu mangi ni system marendia magayane mundu athie gebange na gwake makiguritio gatene hanini. So murathimo muno makiria ni kunjihoka na ona kunjeterera online tondu andu ayothe andu 222 ni kuga ni mugwetereire ni na ndikugite ni ndiroka inje kiuga ndiroka. So thank you so much. Riu kuria ndakwira ni ruiru gitambaya murimo no riu tutikiri murimo twi haha uguo riu haha niho ndirenda mwike ati. So ndigũikara haha muno na thank you muno kuri nyumu nyandikiire. Lucy Smith anasema nimebarikiwa, asante. Wambo enda thank you muno wewe riu niwe mwokozi witu, thank you so much. Sarafina Jega tuned from Iraq, inspire me, you inspire me a lot, God bless your work, asante. Lawrence Mboro. Oh, Susan Joki ni DHL. No itumona DHL. Susan Gathoni, how are you? Good, thank you. Riu turi kuonaga kila siku tugakena ugiturutira wira ta uyu wa mali safi. Thank you muno makiri sitat. Doing great job. I've tried getting in touch to no avail. Nejo nito kuonana na mudekere muno. Mundu ndukanoge by the way ni kunjaria. Maita maingĩ rimwe ngoragwo studio uguo ringi kuri mahura ndi studio ngaremwo ni kuoya angi ringi makahura ndi kundu ringi njikirite thimu silent tariu thaa ici no na thimu ciakwa cie silent ringi no ukore ringi wageria tari njage kuoya no ndukanoge ni kunjetha akorwo kwi mundu ukoragwo ari raithi kunyitikana ni nie tondu ndire procedure ati nditu kana nene ya kunyita. So we ogeretie ni njo no kunyita. Njokere namba yakwa tukirikia ni 0798 008 008 no wana ni kundu kwega ni kundu andu makite na otogu ndakuonia na haha rugongo tondu njo ni ugucokera video no ni ukuona ni kundu guthaka na kundu gwakitwo flats mansionates cia andu maraikara kuona bungalow nijo hau ndakuonia rugongo ni bungalow theri na ni kundu guthaka muno na andu ingi ni magiakite. So we ukwenda namba ya thimu ni 0798 008 008 ni ukunyita go link na muhote kurikia process iyo yothe na Ngai witu akurathima. Tugakia giki ni gia 40 by 60 na kiroima milioni igiri peke yake. Guku ni kundu gugwitwo Murera Saiso o haha uguo kilomita 3 kuma super highway uingirire gwa Cairo riu we ugakorwo wi sawa. So tuonane, bye bye, thank you so much, asanteni sana, murathimo muno makiria. Wira ni tukurutana inyue haria Ngai akuhotithia no ndina thina umwe wa engineer ndirabatara gukorwo na engineer mwehokeku tondu of course gutire handu haga challenges ona mwaka ucio muonire daka kana muronire twoka kuria kwa hira kurakirio na challenges no haria tutira tugitariria ciothe na koguo ndiracaria engineers tukuhota kuhutania nao wira. Andu mendete Ngai na andu matendete kuiya. Mundu umenete kuiya niwe ngubatara tondu andu ingi ti matirehokeka muno especially area ya engineer na contractor bado ti aingi hokeku. So no ngwibatara andu mendete Ngai na andu marutaga wira wao magitongoragio ni Christian values. Acio no andu tungihota kurutania wira nigetha tuhote guteithia andu aria marenda guteithika. So God bless you so much. 0798 008 mali safi guku Ruiru Murera Saiso. Thank you so much, mbarikiwe sana ona ni undu wa kunjirorera. Asanteni.